Mĩario yake kayũkĩte thikũ nini thutha wa atongoria amwe kuma mwena wa Naikuru kuuga arĩ na mũbango wa gũkaiya kura akĩhũthĩra amwe arĩa marĩ bodi-inĩ ya ithurano ya kĩama kĩu, ũndũ ũrĩa watũmire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju gwĩkinyia mwena ũcio kũnina gĩthagathago kĩu. Lazima tufanye audit. Tumetumia ngapi na ngapi zimegabaki. Akiaria na Kameme TV, Kĩhika nĩaugire we arĩ na mwĩhoko mũnene nĩ akahotana ithurano-inĩ cia wamũrani iria igekĩka mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Nĩongereire kuuga arĩa maratheremia mũhuhu wa ũici wa kura matirĩ na mwĩhoko wa gũgacinda ithurano-inĩ icio. Niĩ ndirĩ na thĩna, ona mũndũ angĩenda kũrehe mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina agĩũke arũgamĩrĩre, niĩ ndĩ okay tondũ nĩ njũĩ nĩ njethete kura kwĩ Wanjikũ, kura ciĩna Wanjikũ, ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa kũiya kura. Kĩhika nĩaugĩte we nĩ atũmĩkĩire aikari a Naikuru ũrĩa kwagĩrĩire arĩ speaker wa bunge ya kaunti ya Naikuru gũtigĩrĩra nĩ matungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ thirikari ya mwena ũcio. Njĩtĩkĩtie wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta mĩaka 4 na nuthu nĩguo ũratwarana na gĩtĩ gĩkĩ gĩa Senate kana wĩra ũyũ wa senator. Nĩ ngoretwo ndĩ very strong, ndũgamĩte mũno wega ũhoro ũyũ wa kũrega maũndũ marĩa matarĩ mega kana ufisadi kaunti-inĩ. Nĩorĩtie aikari a Naikuru makeyumĩria kwa wĩingĩ na mamũikĩrie kura nĩgetha athiĩ na mbere na kũmatungatĩra ta senator wao. Na ugĩte aingĩ arĩa marahũranĩra nao gĩtĩ kĩu hatirĩ ũndũ mekĩire mũingĩ. Ithurano ciĩkĩkaga mũthenya wa nomination, mũthenya wa mũchunjo. Tondũ waga kumĩra mũchunjo ati weterere mweri wa 8, mũndũ ũrĩa wendete ndagakorwo ho mweri wa 8. Ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩra andũ mũno maumĩre rũcinĩ tene nĩgetha moke macagũre atongoria arĩa makũhota kũmarora, arĩa makũhota kũmarũgamĩrĩra, arĩa makũhota kũruta wĩra wao. No maga kumĩra magacagũrĩrwo nĩ arĩa maumĩrire. Kĩhika arang'ethanĩra na Koigiwa wa Mwere, Karanja Kabage na Ngĩaingĩ kũhĩtahĩtana gũtuĩka seneta wa kerĩ wa kaunti ya Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.